Mbogo mwena wa Thika kaunti ya Kiambu riu ni maraikara na wagagu thutha wa andu aria marauga matiũĩkaine kũrika mĩgũnda-inĩ ĩrĩa matũire maikarĩte na kwenda kũmahamũrithia merekeirie mũkayo wao kũrĩ President Uhuru Kenyatta. Riu marenda amateithĩrĩrie atano mawathani-inĩ makiuga mũgũnda ũyũ wa ĩka itanyihĩire 25,000 ũrĩa atigire athana maheo nĩ ũrorete kwĩgwatĩrwo. Julius Karaithi wa Mũnene na riboti ĩno. Kĩeha kĩrĩa gĩkirĩte mũgũnda-inĩ wa thikimu ya Kĩrĩma-Mbogo Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũtigũgĩkua, ndagũthaitha Uhuru, ndagũthaitha mũno, tafadhali wũke. Gĩcorete thiũ-inĩ cia mathikuo taya arĩa marorete kwamũrithio nĩ andũ arĩa marikĩte tĩri-inĩ ũrĩa matũire maikarire na maithe mao na kwanjĩrĩria mĩako. Na ĩndĩ mũtaratara wa ũgai wa mũgũnda ũyũ ũrĩa warutirwo nĩ President Uhuru Kenyatta nĩ ta wakungĩirio wara. Tũikaraga maica mathũku mũno na gũikara tũkĩhahũkaga tondu nduri rio tangĩkorwo wĩ nyũmba mundu tani rĩu tondu gũgũtuĩkaga nĩ mũcari wa hapa na nĩ nginya anginyĩre harĩa ndĩ njehere akorwo nawe araikarĩra gĩtĩ. Itonga iria ciĩna nda nĩcio iratũtunya mĩgũnda na tondu niĩ ndirĩ kĩndũ rĩ ũgũkĩona nĩkĩo ndĩratunya. Ndĩ mũtũri wa gũkũ kuma hĩndĩ ya emergency ndĩ gũkũ hamwe na aciari arĩa manjiarĩte na magĩkua magĩthira na niĩ ngĩtigwo ndĩ ũyũ ngĩtigwo ndĩ na mũrũ wa maitũ tũrĩ erĩ tu arĩa twatigirwo kũndũ gũkũ. Mũthũngũ athiĩ maitũ nĩ matigirwo mĩgũnda ĩno magaĩrwo mena aciari angĩ tũrĩ nao handũ haha na thutha wa ũndũ ũcio rĩrĩa gwatuĩkire andũ tũgaĩrwo tũheo taitũ cia kũndũ gũkũ ti ithuĩ tũraheo. Arĩa maroka nĩ andũ tũtoĩ nginya maumĩte nakũ mambire kũnjinĩra mũciĩ wakwa haha nĩgetha manguoyohie. Mũgũnda ũyũ wa ĩka itanyihĩire 25,000 gũtuĩkaga nĩ ũikaro wa mathikuo ta matanyihĩire 3,800 arĩa marauga nĩ kwarĩ na mũbango wa kũgaya no ĩndĩ andũ arĩa magunĩkire marĩ arata hakuhĩ a atongoria a ũteti no mathikuo ta magĩikio nja. Niĩ nĩ niĩ ndarĩ ũmwe wa kũneo taitũ ĩyo nĩ Uhuru moko makwa ũguo ngĩnyita ũguo na tũkĩgeithania nake akĩmĩnengere no niĩ nĩyo njikarĩire ũguo karatathi-inĩ kau. Niĩ ndikarĩire mũgũnda njikarĩire karatathi-inĩ karĩa ndaneirwo. Nĩ kũndũ faces different kwĩ faces ciageretio nĩ kũnyakuo nĩ andũ arĩa marĩ na tũturwa hingo ĩyo ya mĩaka ĩyo tũrauga. Kũndũ gũkũ aciari aitũ makuire metereire na nginya ndagĩka ĩno ithuĩ tũtigĩtwo twĩ ta ciana ciao no twetereire na handũ ha tũheo kana aciari aitũ magĩtĩtwo ĩtuĩke yao nĩ andũ angĩ moka kũheo kũndũ kũrĩkũ gũkũ. Irema ciatharĩkĩra na wagagu wa kũhamũrithio nĩ andũ matoĩ kĩhumo kĩao imerekeire gũkaĩra President Uhuru Kenyatta ũrĩa maugĩte ambĩte kũheana taitũ ithatũ iria ciagayanĩtie mũgũnda ũyũ na icigo ĩndĩ ciacokire gũteanĩrio no ũndũ wa magegania kũrerĩkana kũrĩ na andũ arĩa mahũndũkĩte na taitũ ingĩ cia mũgũnda ũyũ na makanjĩrĩria kwĩgwatĩra. Ndagũthaitha Uhuru harĩa arĩ ndakeherere ma ndamũthaitha acoke mũciĩ kwao atarĩ aroka kũtwamũra mbara ĩno twĩ nayo tondũ nĩ tũgũthira. Atarĩ a cukari atumia matirĩ harĩa marĩ. Ona gũtuĩka ikinya rĩa andĩki a mohoro gũkinyĩra arĩa merekanĩte kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ rĩticiarĩte matunda aikari marenda thirikari ĩyumĩrie na kwenjera kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ na kũhithũria arĩa mangĩkorwo marikire gũkũ mũgarũ na watho. Uhuru harĩa arĩ ndagĩtĩkĩre gũkirĩria gĩtĩ ndamũthaitha ũguo akorwo oĩ nĩ ndamũthaitha atamenyete ũhoro wa Kĩrĩma-Mbogo akorwo ndegũka atũme abua ciake moke mamenye ũrĩa Kĩrĩma-Mbogo ĩhana tondũ twĩna thĩna mũingĩ. Mahinda kwa mahinda kumana na matũkũya aikari aya matũire matabanagia mĩrũrũngano gũkinyĩra kĩhoto gĩkĩ no makauga o harĩa mageria kũingĩria mũtwe matanya mao makaringa ihiga. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Karaithi wa Mũnene. Borithi kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ mambĩrĩirie mũngũrũrio wa gwethana na ekinaĩ arĩa marerĩkana maumĩte kaunti mariganĩtie ya Marsabit na nĩ methaĩte na matharaita. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ commissioner wa kaunti ya Isiolo nĩwe Geoffrey Omoding hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria mũthabara wa thayũ taũni-inĩ ya Isiolo. Gĩkundi gĩkĩ kĩa Wabera gĩkoretwo gĩgĩteithĩrĩria kũhunjia thayũ kaunti-inĩ ya Isiolo nĩguo gũtigĩrĩra ndũrĩrĩ itiganĩte iria cikaraga gũkũ itinokanĩrĩra nĩ ũndũ wa ũtiganu wa mĩrũgamo ya ũteti. Komishona wa Isiolo Geoffrey Omoding akĩrugũria ũmwe wa mĩthabara ya gĩkundi gĩkĩ taũni-inĩ ya Isiolo nĩwe ũheanĩte ndũmĩrĩri ya atĩ kũrĩ na andũ mokĩte kaunti-inĩ ĩno na matharaita na marerĩkana maumĩte kaunti ya Marsabit Ũndũ ũrĩa wahota kũrehe wagagu makĩria rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩtigarĩtie kiumia kĩmwe. Na mimi pia naambia wananchi, mkijua kuna mtu ako na bunduki haramu ama ako na bunduki ama wako na mpangilio ambayo sio mzuri, piga ripoti, kwa sababu kuna bunduki zimeingia katika hii Isiolo na tutashika kabla hata wakati ya uchaguzi. Commissioner augite nimeharĩirie kũigana gwĩtĩka mbu ya mũingĩ na ihenya kũngĩgakorwo na riboti cia gũthingithio gwa thayũ. Ile toll free number ya amani ya uchaguzi ni 0800721519. Hiyo ni toll free. Na tuko hiyo ni command center yetu ya Isiolo. Mkipiga hapo mara moja within 1-2 minutes askari watakuwa wamefika hapo. Ona ateti arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani gũkũ nĩmeranĩire kũhunjia thayũ nĩguo kũnyitithania kaunti ĩno ĩrĩa nĩ mũciĩ kũrĩ ndũrĩrĩ itiganĩte. Hatuwezi kubali kukaa ndani ya kaunti. Unaamka usubuhi kama uko na ngamia 100, inafika usiku hauna ki. Hatuwezi kaa ndani ya kaunti sambulio. Tumeelewana jameni? Tutahakikisha wewe ukiamka usubuhi kuchunga ngamia yako, hakuna mtu atanyakua ngamia ya. Gĩkundi kĩa Wabera kiugĩte muoroto wakĩo nĩ gũtuĩka ũthiũ wa thayũ hĩndĩ ya gĩthurano na thutha ũcio kuona tiga kũgayanio na mĩthingi ya mĩrũgamo ya ũteti, ũndũrĩrĩ na ndini nĩ maũndũ mangĩ mahũranagia andũ arĩa maikaraga kaunti-inĩ ĩno. Tuangalie shinda iko wapi, tutatue zile shida zote tuko nazo kama vijana, na wakiona, unajua mambo ya peace huwa inaambiwa sana na serikali, lakini wakituona sisi kama raia tumeanzia hii maneno watafuata. Hope yetu ya Isiolo ni nyinyi vijana, vile mmeshikana hivi, hii ndio tunataka sisi tuendelee. Mimi naomba nyinyi muwe askari sasa, mnashikana na mnajua ya kwamba Isiolo ni hotspot, imekuwa graded ni medium area ambayo inaweza kuwa na violent baada ya elections. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Tuthie Kajiado kuria aikari a matura matiganite ma Kajiado aria mari na thina wa njereri ni mamukirite uteithio wa urigiti na njira ya guthinjwo. Urigiti uyu ukinyaniirio ni kiungano kia Lottery Club ukoretwo na ukoretwo ugithie na mbere kwa ihinda ria thiku 3. Macewandia wa Muriithi ni aratariria. Thibitarĩ-inĩ ya AIC Kajiado motungata ma kũruta njereri kũrĩ gĩcunjĩ kĩa aikari kaunti-inĩ ĩno makoretwo makĩthiĩ na mbere makĩrũgamĩrĩrwo nĩ arigitani kuma kĩũngano kĩa Lottery Club marĩa mokĩte kwaũra mũrigo arĩa makoretwo makĩetha motungata maya mategũteithĩka. Nĩ ndũrĩte na thĩna wa maitho ihinda iraihu, maitho makwa mationaga, ona rĩngĩ ciana ciakwa nĩ ndigagwo nĩcio, ndĩmamenyaga na mũgambo, no rĩu ndĩraigua ngenete, ndaigua atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngũcoka kuona. Shukuru Mungu, alhamdulillah, na daktari mwenyewe inasikia vizuri bila malipo. Mimi nashukuru Mungu. Urigitani uyu uria ukoretwo ukithie na mbere kwa ibinda ria thiku 3, arigitani maugite njereri ingiaga kurutwo no icũngĩrĩrie utumumu na kunyibia uboti wa kuona. Irutĩtwo tene nĩ ĩteithagia mũrwaru ũcio wĩna njereri akahota gũthiĩ na mbere na kuona na kũruta mawĩra make ma o mũthenya hatarĩ thĩna wa kwaga kuona. Kuona nĩ ũrigitani ũtarĩ marĩbi, ũrũgamĩrĩri wa Lottery Club ugĩte matũra marĩa magũmagĩrwo nĩ wagi wa mbura kaingĩ aikari makoragwo na thĩna wa maitho, ũmwe wamo ũrĩ njereri. Tumeshirikiana na kikundi cha AIC Kajiado Child Care Center na tuko hapa kwa siku 3. Watu wengi sana wamekuja wakitaka kufanyiwa hizi operesheni. Ataaramu ma maitho morĩte mũingĩ kwĩyumĩragia kũrorwo maitho mabinda kwa mabinda amu wabũthĩrĩria ndũĩ rĩrĩa mũrimũ ũngĩmbĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maci Wandia wa Mũrĩithi. Ndwari ya kansa nĩ ĩtuĩkĩte mũhĩnga kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ kumana na ngarama ya igũrũ ya kũrigita mũrimũ ũyũ ĩrĩa ĩtũmaga aingĩ mathinĩkane thutha wa kwaga ũrigitani ũyũ. Arwaru a kansa nĩ marakaĩra thirikari ĩcũranie njĩra ya kũnyihia kana ya kũnyihia ũrigiti waguo. Na icera-inĩ ritũ kũrĩ arwaru ũmwe wa arwaru a ndwari ĩno nĩ aratarĩria kĩgirĩko kĩrĩa arwaru aya matũnganaga nakĩo o mũthenya. Julius Karĩithi wa Mũnene na riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Kimalat, Kajiado ya Ithũĩro, tũratũngana na mũtumia ũyũ Ũrĩa ũkoretwo agĩthĩnio nĩ kansa ya ritho na aratarĩirie ũrĩa mũrimũ ũyũ ũkoretwo ũkĩmũnyamaria na gũtũma age mwĩhoko wa gũkona ũrigitani arora mathabu ma mbeca marĩa atemanagĩrio. Safari ya ugonjwa nimeanza 2020. Hospitali ya kwanza nilianzia St. Teresa. Vile nilienda wakanipima, wakanipea niende, wakaniandikia niende Kajiado. Vile nilienda Kajiado, kufika Kajiado nikaandikiwa niende Kenyatta. Sikukuwa naona, nikaona ni kama imekuwa ngumu, wacha niende kwa wazazi. Ni challenge kubwa sana kwa sababu unakuta dawa ni juu, iko kali sana, iko juu. Na kwa jamii kama hawa hawana kazi, hawana mapato mazuri, na wako na watoto na ni single parents, na unashangaa vile watu wataweza kuishi. Rachel Nyatich arauga wagi wa dawa na gĩa kũrĩa iratũma marũrũ ma mũrimũ ũyũ makĩrĩrie. Maisha ni magumu. Nimeona ni kama maisha imekuwa magumu kwangu. Hata nafika mahali naomba heri Mungu anichukue. Anapitia masaibu mingi kabisa. Naona hata kupata chakula ni shida. Kupata chakula, kupata pesa ya dawa hata hamna. Na ni changamoto ya hili area ya hapa ni Kimalat. Tuko na changamoto sana. Tumejaribu kung'ang'ana na mama kutoka 2020 lakini hatujasaidika venye tunajaribu, lakini imeshindikana. So nimeshukuru wakeni wenye wametutembelea leo. Asante Mama Rose kutuletea wakeni, na we mwenyewe karibu, mkitusaidia mama akipona tutasema ni asante. Kũringana na arigitani harĩ na bata mũnene wa gũthũrimwo mĩĩrĩ kũrĩ tene nĩguo kũhĩtana na mũrimũ ũyũ ũtanathegea makĩria. Sasa imekuwa changamoto sana sana sana. Ningependa na ningeomba serikali kabisa, haswa government, Ministry of Health, waweze kuweka chini ama ku reduce the prices ya matibabu ya kansa. Juu hii kitu imeenea na iko kwa wingi kwa hii Kajiado. Mimi naomba tu wenye wananiona watoe usaidizi. Wakinisaidia Mungu atajaza mifuko yao wenye wanatoa, wasilemewe. Niko na watoto watatu. Msichana hana kazi. Huyu mwingine ndiye alikuwa anaenda standard 8, sasa pesa zikakosekana, akakaa tu. Yangu tu nile naomba wa Kenya waweze kutusaidia, tu hatuna namna, jirani wao wanatusaidia. Thirikari yũrĩtio ĩharũrũkie thogora wa kũrigita mũrimũ wa kansa bũrũri-inĩ kuona andũ aingĩ nĩmakuaga kumana na wagi wa mbeca cia ũrigiti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene. Mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 61 nĩ arahonokeire gĩkuũ thutha wa kũrathwo na kũgurario nĩ aici a mahiũ itũũra-inĩ rĩa Muruku ward-inĩ ya Salama county ya Laikipia. Ona gũtuĩka aici acio nĩ maretharire na rũũru rwa mbũri, maabithaa a borithi manyitanĩire na mũingĩ nĩ marahotire kũrũcokia na mĩhang'o-inĩ ĩno nĩho nduthũkanĩrio ya mĩcinga ĩrĩa ĩrarĩkĩrĩirie na nguraro ĩratabanĩrio. Ona gũtuĩka gũtiĩrĩgĩte gũkorwo na ngero ta ĩno ya wũici wa mahiũ itũũra-inĩ rĩa Mũrũkũ, aikari a mwena ũcio maugĩte rĩu maraikara na hahũ ya gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa methaĩte na mĩcinga. Hwaĩ wa gũkĩa ũmũthĩ, ekinaĩ aya maratharĩkĩire mũciĩ ũmwe na gwĩthara na makĩria ma mbũri 70, ona gũtuĩka kũratuĩka nĩ maracokithirio nĩ maabitha a ũgitĩri na mũingĩ ũrĩa ũrakinyanĩrĩte nao. Tũingĩrire nyũmba kĩndũ thaa igĩrĩ, thaa ĩmwe-inĩ na kĩndũ ũguo, handũ ha kamwaki gakane rĩ, twaigua rithathi yahũrwo, tinahota kwamba kũmenya nĩkĩĩ gwathiĩ na mbere. Rĩrĩa gũcokire kwaigua gwatuĩka nĩ mbũri ciathiĩ, twaumũrũka twathiĩ gũkinyĩra mbũri. Twacoka twaigua rĩu mameka atĩ mahũra na kũu gĩthaka rĩngĩ. Rĩu kuma hau tũtinamenya nĩ atĩa mora na mbũri mathiĩ nacio, rĩu no twacokoroka, rĩu twacoka kũigua nĩ mahũra na rĩngĩ gĩthaka na macoka na indo. Andũ arĩa mariganĩtie na mũciĩ ũcio maraiguire mbu na nĩho maraumũrũrũkire gũthiĩ kũmenya nĩ akĩ, na nĩho maramenyire nĩ aici a mahiũ na mararũrũngana kũmauma thutha. Thutha wa kũmenya nĩ marũmĩrĩirwo, aici acio marehithire na gũcoka kũrathũkĩria mũingĩ ũcio rithathi, na nĩho Peter Thiuri aragĩire na nguraro, no aragũthũkio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu kũrĩa rĩu aramũkĩra ũrigiti. Twathiĩ gũcikinyĩra nĩrĩo tũkinyire handũ tũrĩ andũ ta 10, twakora handũ aici acio magũtwetereire, no kũrathwo niĩ ngĩrathirwo. Tũrĩ mĩkinyĩrĩre-inĩ nĩrĩo twacemania na mũtino ũcio wa kũhũrwo rithathi, twakora metwĩhithĩire handũ matũhũra rithathi, nĩo matwĩkĩria rithathi twagĩcoka. Kũringana na ndagĩtarĩ Alvin Chuba, rĩu mũrwaru ũyũ ndarĩ ũgwati-inĩ na aya kũheo rũtha rwa kũinũka thutha wa gũthũrimwo. We have received a 61-year-old patient with gunshot injury. Luckily, the patient is stable. Both the entry and the exit wound is in the thigh. There is no fracture of the femur. So we have given the first aid, and his current is stable. Njiguire ruo ndaigua ndaganda kaũndũ nĩo menyire nĩ gũkĩrathwo ndangĩrathirwo. Niĩ nyumĩrire ndĩ o nyiki nĩrĩo ndĩmetire makĩnjĩra ndamera nĩ ndamanĩrĩra ndamera nĩ mũndigire na nĩ ndathirwo. The extent of the injury, the entry is not is about 1 centimeters by 2 centimeters. The exit is about 3 centimeters by 4 centimeters. It's not deep. It's just on the skin and the underlying muscles. Rĩu aikari itũra rĩa Mũrũkũ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari makĩenda ĩgacĩrithie ũgitĩri makĩria rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ kĩnene kiumia gĩũkĩte. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Ngatho cia mwanya Peter Mwangi nĩ riboti ĩyo. No tũgĩthiĩ na mbere na mohoro, indo cia mũigana wa ciringi mirioni 2 cia mũrĩmi ũmwe itũũra-inĩ rĩa Bondeni gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Saboti kaunti ya Trans Nzoia nĩ ithũkangĩtio nĩ imaramari iria kũratuĩka iraikara ikĩhahũraga aikari. Hahũ ĩyo ĩrĩkanĩte kumana na ngucanio ya mũnanda ũrĩa ũrĩ mũgũnda-inĩ wa mũrĩmi ũcio, amwe a aikari makiuga nĩ wa mũingĩ. Ũrĩa ũrĩ mũgũnda-inĩ wa mũrĩmi ũcio, amwe a aikari makiuga nĩ wa mũingĩ. Honge cia ũgitĩri nĩ itacoketie ikinya rĩa gũtũma maabitha a borithi mwena ũcio, aikari makĩũrio kũiga thayũ amu hahũ ĩyo yaya gũtumũra wagagu rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene. Wanjikũ wa Kĩmani nĩaratarĩria. Kũrĩ na hahũ mwena wa Bondeni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Saboti kaunti-inĩ ya Trans Nzoia kũrũmĩrĩra gũthũkangio kwa indo cia mũrĩmi ũmwe iria nĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 2. Hahũ ĩno ĩroimana na mũnanda ũrĩa ũrĩ mũgũnda-inĩ wa mũrĩmi ũcio ũrĩa ũkoretwo ũgĩteithia mũingĩ kũrehe mahiũ mao kuo, rĩu gũgĩtuĩka aikari marahinyĩrĩria mũnanda ũcio nĩ wao. Mimi nilichukua jukumu ya kwenda kuangalia, kweli nilipata tibu imeanguswa chini, na nikafikizwa na mzee mtaani hapa akaniuliza kwamba kuna ripoti yote ambayo umesikia watu wamepomoa tibu. Indo ta itangi, mĩatũ ya njũkĩ, icicio cia ndirica nĩ gatagatĩ wa indo iria ithũkangĩtio, ũndũ ũrĩa rĩu wongereire hahũ kũrĩ aikari amwe. Wakaingia kwangu wakavunja mlango, wakabeba mattress, wakabeba blanketi, pia wakabeba na briefcase yangu ambapo ilikuwa ndani na 7000. Pia wakanibebea sola kwangu huko na wakabeba na mahindi na marakwe. Kwa hivyo hapa ndani wakatuibia mbuzi moja na mtoto wake, alafu pia na kondoo 2. Gĩko gĩkĩ kĩahanĩkire mũthenya wa gatano gwĩtuĩka kuma hĩndĩ ĩyo aikari amwe makoretwo makĩhithũkĩrwo, rĩu maobitha a ũgitĩri magĩtũmwo kũiga ũgitĩri mwena ũyũ. Hiyo saa 12 tulikuwa tunatayarisha sapa yetu hapa, nilikuwa mimi, mwenzangu Joseph na manager mwenyewe. Alafu tulipokuwa tunaendelea kutayarisha hiyo sapa yetu, tukasikia ndugu yetu mmoja anakuja, tunafanyanga hapa naye kazi, anaitwa Kibe. Akatuambia kimeumana. Na sisi wakati tuliona hizo kelele ikazidi, kwa hivyo tukatoka mahali pale. Kila mtu alichukua njia yake na tukaenda kujificha msituni. Usiku hatu kulala kwa nyumba lolote, tulala kesha nje. Cibu wa itũra rĩrĩ nĩarahinyĩrĩria aikari kũgacĩrithia thayũ, amu ũndũ ũyũ waya kuongerera guoya kũrĩ aikari amwe rĩrĩ ciatigaria thikũ 7 bũrũri ũingĩre gĩthurano-inĩ. Hicho haikuwa nzuri na tunailani kwa kinywa kipana Maana hii ni msimu wa siasa, watu wanaweza kuchukua kwa mtindo kwa njia tofauti tofauti, lakini nataka nihakikishe wananchi wangu kwamba hali hiyo imeweza kuchukuliwa na inashughulikiwa kisheria. Hakuna mtu ambaye anaweza kuepuka. Amwe a aikari makoretwo makiuga thengia wa munanda gukorwo uri mugunda-ini wa murimi na wa muingi. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Wanjikũ wa Kimani. Mzae, ndio umepangaje tarehe 9 mwezi wa 8? Hujui ni holiday? Ala. Leo tarehe 8. Starehe. Aje sasa mzae. Sikiza, tarehe 9 mwezi wa 8 asubuhi na mapema ni kupigia baba the fifth kura. Kabisa. Universal healthcare. Si kila mtu apate health. Kabisa. Hadi mabibi wako watano. Awacha utani. Basi itabidi turuke mapema. Mimi nakwambia kupiga kura ni pap. Sawa buda. Can't wait to post my new hairdo on my Insta story. Asmio haro. Lazima nipige kura. Sometimes ni lazima. Lakini saa hii serikali ya baba itatuwezesha. Guys, make sure you vote. Hey boss. Ninakwambia kura yangu ndo maisha yangu. Unasema kura ni muhimu? Nakwambia this time kwanza lazima niruke mapema na niende nipige kura. Tuwekali tupate recognition. Pia mimi nitaamka mapema niende kupiga kura. Kura yangu ndio jibu langu. Wewe pia utajipanga. Nitasaidikaje na serikali hii mpya? Hujui, imagine tutapewa tax break holiday kwa health. This time si ndo kusema. Sure. Kweli baba anatujenga. Inaonekana siku hiyo itabidi kulala ni mapema. Teke teke. Mapema? Inawezekana. Kabisa. Sawa. Lazima nipige kura. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. Three of us, we are enough for him. Like, we cannot, we are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Hii ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo? Wacha tu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's number one body lotion. Rĩrĩa wanyita bonathi yaku kana kĩgĩna gĩaku kĩa ritaya, nĩ wega kwĩyũria nĩ biacara ĩrĩkũ ĩngĩ ũngĩhũra nĩgetha ũthiĩ na mbere kwĩyonera kĩndũ o mweri. Cera Maridadi Motors ũthomithio ũrĩa ũngĩingĩra biacara ya ũgũri na wendia wa ngari kana ũkombani wa ngari nĩyo lease selling, ũkeyonagĩra faida o mũico wa mweri. Maridadi Motors tũkoretwo biacara-inĩ ĩno gwa kahinda kakĩrĩte mĩaka 10. Ningĩ no tũgũteithie kũ import ngari yaku kĩũmbe na thogora mũbacĩrĩre. Waigithia na ithuĩ kana wagũra ngari nĩ tũrakũhe smartphone. Thimũ nĩ 0798 000 111. Kwa Majina ni Vincent Mwaniki Gitari, mi ni msanii. Kwa wasanii kama Mwea in general hatuna facilities. Wasee hawana place ya kwenda kujiexpress. Nĩ tũkathondeka art center nĩketha ciana citũ cigacemanagia kũu, cika exchange progressive ideas. Arĩa marenda kũrekondi thinema makarekondera kũu, no mathiage makalonjera album ciao kũu, makarekodi music yao kũu, nĩketha tũvingũre creative economy. Mimi kama kijana chenye naweza omba sana vijana, MP Mwea 2022 ni Mary Maingi. Atirere mwathii kũ? Kotoi kuria ma investor mothe morĩire nĩ Keno Marua Duo College kuria Dagma marugũrĩtie mũgũnda mwerũ. He, niĩ ndiragetigwo. Tũtikore. Ona tũtinanina ndagĩka 10. Na tĩri nĩ ũrĩa mũtune. Gũkũ nĩkuo ngũmũra gwĩtagwo Makutano Prime Garden. Na gũkũ ũmenye broti nĩ 50 by 100. Na tiga ũguo bei nĩ macucangĩte tondũ thaa ici nĩ 295,000. Na no ũrĩhe 50,000, icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora. Hĩ, na nĩkĩ gĩkĩ mũthee ũnyitĩte? Ndũtige tarehe ndĩmuonie. Haiya. Gũkũ tũtirĩ itherũ. Ici nĩ taitũ tanyita. Nĩ taitũ. Ciana cia ũkamũria ndagima makĩgaya mĩgũnda mwarĩkũ. Kumbe ĩtigĩtie o turanjiba. Reke ndĩhe thaa ici. Acha mahũrĩre thimũ. Ndagima nĩ kuga na gwĩka. Ĩni. Kazi ni kazi. Yelele mama. Kiambu no tũhote kũnyitana ithuothe tũthiĩ na mbere. Mũrĩega aikari a Kiambu, harĩtwa nĩ Wainaina wa Njangu, ndugamĩte gĩtĩ kĩa gavana Kiambu County ta independent candidate. Rũri rwakwa nĩ helmet. Ihinda rĩrĩ reke tweherie ũsiasa na ungumania Kiambu, twĩkĩre ũtongoria na ũruti wa wĩra. Hapa kazi tu, rathimwoi. Mathiĩ nginya igũrũ na Wainaina wa Njangu. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Oya, twende. Oya, twendeni. Twendeni bana. Ni wakati wa sisi wa mama. Ni wakati wa kupunguza bei ya stima. Buda, twende tukashukishe bei ya mafuta. Bei ya chakula kimepanda. Na ndio maana sisi sote tunaenda kuishukisha. Vote Azimio Blue, vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. No ningĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, mũndũ gwĩtwo referee mwenyewe nĩ eharĩrĩirie gũtũrehera maingĩ megiĩ mathako. Referee? Yes. Kabisa kabisa, tweharĩirie mũno gũkũrengereria maingĩ megiĩ mathako tondũ twĩna mathako makĩrĩ kuo. Nĩnjũĩ nĩ wangĩcina akĩrũmĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mathako ma Commonwealth nĩ marathiĩ na mbere kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ngeretha. Ĩĩ. Nĩ ũgũtũrehera macio thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Thengi mũno. Asante. Kura yangu ndio jibu langu. Wewe pia utajipanga? Mtasaidikaje na serikali hii mpya? Hujui, imagine tutapewa tax break holiday kwa health. This time si ndo kusema. Sure. Kweli baba anatujenga. Inaonekana siku hiyo itabidi kulala ni mapema. Teke teke. Mapema? Inawezekana. Kabisa. Sawa. Lazima nipige kura. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Niä ndoka tondå nä ä no nä yo wiki ya må ico kå må thaitha inyuä aikari a Kiambu må gathura nduä seneta wanyu tondå senate ärenda må ndå å rä a må gima kä meciria må ndå å tarä na mwä tä o wa gwä tä ra andå må ndå å tarä na å cuke wa ungumania ona hanini nä getha Kiambu ndä gacoke harä a rarä koguo nä ndamå hoya wee å rathikä rä ria bamä rä yaku wä re neiba yaku wä re andå a kanitha yanyu atä seneta nä John Mugwe. Kiambu nä tå iguithanä irie tå gå thura John Mugwe eta seneta witå na rå ri rwake nä JM. Kiambu tunasema seneta ni John Mugwe na alama ni JM. Oh yes, ta imagine waruta 100,000 tu gwa Top Care ugetekerio gwaka hau hau icio ingi tukarikanira. Top Care twina mugunda mweru nyua kuria Joska ndagika 10 tu kuma Kangundo Road. Ni kundu kuirige wega, mai ni 4 na neighbors makinyire tene. Naguo thogora gwa Top Care tugaga ni gutinangia tondu tutinangitie nginyagia 595,000 only. Ha uhoro makiria tucerere Royal Town Greek Towers kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Hii ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo? Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Nĩ ũrenda kwamũkĩra title deed thutha wa thikũ 45. Nestrock Developers mena broti mũigana wa an eighth acre kodo prime kũrĩa Kilimambogo phase 5. Sie kũndũ kwega gũthiu na mbere. Kwĩna cukuru, mathibitari, maĩ na thitima na nĩ ndagĩka 30 kuma Thika town wĩna ngari. Thogora nĩ 315 wagũra cash kana 330 wagũra na installments gwa kahinda ka mĩeri 6. Marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Site visit nĩ o mũthenya tiga mũthenya wa kiumia. Kwa ũhoro makĩria tũma SMS kiugo plot kũrĩ 23959 kana ũmahũrĩre thimũ namba 0700343434. Nestrock Developers, service you deserve, people you trust. Tunaendeleza kazi ya kusafirisha matunda yetu yenye tumelima hii season. Hii mbegu ya Maridadi F1 ni mbegu mzuri kabisa, na mara ya kwanza kutoa matunda inatoa matunda 2, na hizo zinakuwa zikiwa pamoja, na hizo zinakuja kuchunwa kama grade 1 siku moja. Maridadi ambayo iko hapa imeenda mpaka kilo 17, kilo 18 kwenda kilo 19. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo nayo na nituracokeria Mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Oya, twende. Oya, twendeni. Boss, siogope. Kwa wengi, eh? Kwa wengi? Twende wala. Twende. Maji kwa kila boma. Bei ya unga ishuke. 6,000 mfukoni. To make all this happen, vote Azimio Blue, vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Oh yes, karibu sana tena zaidi thĩinĩ wa tabarĩra ya kũmbũra mbĩri. Ngũgeithia harĩa hothe ũrĩ, wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno makĩria, na rĩrĩa ihinda rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩguthũka one to moja o nginya iharo-inĩ citũ, tuone na ciana cia atumia ũrĩa irakoretwo ikĩgangana na gwĩting'ũria thĩinĩ wa mathako mwanya mwanya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhungura, twambĩrĩria kũhiũka kuma kũrĩa Tarinduiku, tũthiĩ ũguo nginya kũrĩa Nyeni Ngere ithuacio, tũthiĩ ũguo nginya kũrĩa Birmingham bũrũri-inĩ wa Ngeretha, na tũthiĩ nginya kũrĩa Cali kũrĩa Colombia. Kũu guothe gũtirĩ kũndũ tũtegũtuĩkania nĩgetha tũtigĩre nĩ twakũmenyithia mothe mothe marĩa makoretwo makĩhanĩka na marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka iharo-inĩ itiganĩte. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK, au sio? Na ndirĩ wika thĩinĩ wa studio, ndĩ na thathaũri arĩa makorwo magĩkũnengereria maingĩ megiĩ mathako. Twambĩrĩirio nĩ Jacob Isia. Ũhoro waku? Mwega biũ, referee. Yes. How are you? I'm good. Kuma rĩrĩ gana? Last week Ehe. nĩ wehithĩte, Ehe. no nĩ wacokerie tũigua wega. Na tũrakenda, by the way, Nĩguo. atĩ hihi English Premier League nĩ yakuhĩrĩria rĩu. We are just counting a number of days tũcokerere thĩinĩ wa mathako marĩa andũ mendete mũno. No ningĩ tũrona ciũria. Nĩ wagweta wega atĩ timu itũ ya bũrũri ĩ mwena wa Ngeretha, Birmingham, nĩ ũndũ wa mathako ma Commonwealth. No kũrĩ na ciũria about the management of the team. Maũndũ marĩa tuonire thĩinĩ wa timu ĩgĩthiĩ mwena wa Oregon nĩ ũndũ wa World Championships no marecokera thĩinĩ wa timu ya Commonwealth, and we are wondering why. Hau nĩ tũgũka twarĩrĩrie, tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa twĩnaguo mũno mũno makĩria. Na wagweta hau ha rigi ya Ngeretha, ndaigua haleluya nĩ kata, tondũ nĩ akĩmenya ũrĩa gũikarĩte. Na kĩmũciri, ũhoro waku? Ikoga mũno, referee. Welcome back. Asante, asante. Na ithuĩ tũrĩ okuo, tũtirĩ na ũru. Nĩ tũronire kĩonjo kĩa ũrĩa rigi ĩgũkorwo season ĩno, no tigũkiuga atĩ Liverpool nĩyo ĩgũcinda. No nĩ tũronire preparations irarĩ njega mũno. Friendlies iria marathakire, Arsenal ĩcindĩte ciothe. Itakĩũĩ ka ũhotani wao ũthiragĩra thĩinĩ wa preparations. Na rita rĩrĩ matirahota, tondũ na nĩo namba 2. O, Tondũ AFC Bournemouth ĩkĩrĩ mbere. Ĩĩ, rigi ĩkĩanjia me namba 2, no ĩgĩthira magagĩkorwo inya, ithano iria mamenyerete. Nĩguo. Wow, thank you so much, na nĩ ngatho na njokerie Njoroge wa Gĩthĩnji ngatho mũno, na nyitĩrĩire mũthenya ũcio ũngĩ na njĩra njega mũno. Njoroge wa Gĩthĩnji, thank you so much. Na tukĩambĩrĩria, tũrambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mathako maya marathiĩ na mbere ma Commonwealth kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha, mũciĩ-inĩ wa Birmingham. Na tũkĩarĩria ũhoro wa mathako maya, ũrĩa tũkoretwo tũkĩona nĩ atĩ Kenya ndĩkoretwo ĩgĩka wega kũringana na ũrĩa mwĩrĩgĩrĩro wa andũ aingĩ. Hihi no korwo nĩ tondũ no kĩambĩrĩria ĩ no mahenya marĩa tũngĩciria nĩ tũngĩakorirwo tũkĩhotana, tũtirĩ tũrahotana. Wa mbere twĩna kĩndũ gĩtagwo mũgathe wa betha, na twĩna mũgathe wa rũthuku thĩinĩ wa marathon. Tũkĩona atĩ marathon nĩyo tũĩkaine mũno makĩria, na tũkĩhota kuona atĩ mwena wa marathon ya atumia, Margaret Mũriũki nĩwe warĩkirie arĩ namba 2. Kũrĩa mwena wa arũme nakuo tũkĩona mũndũ wĩtagwo Gĩthae, nake akĩrĩkia arĩ wa gatatũ, thutha wa gũkorwo atĩ ĩno yarĩ East Africa affair, tondũ yarĩ na Uganda mũndũ namba 1, Mũtanzania namba 2. Mũndũ wĩtagwo Isia, ũrona meharĩria ma timu ĩno mararĩ mega nĩgetha ĩthiĩ kũrĩa Birmingham? Ũndũ wa mbere, reke njuge atĩ referee, tũtingiuga atĩ nĩ tũkwĩhoka he hingo ĩrĩkĩte twanjie kuona maumĩrĩra ngũrani ngũrani mũno na ũrĩa tuonete thaa ici, tondũ ũngĩrora mathako ma Commonwealth Games, nĩ ũndũ wa makoragwo marĩ mathako maingĩ ngũrani ngũrani, ti ũndũ ũmwe na World Championship ta cia athletics, harĩa makoragwo nĩ mahenya. Haha hena kinya ngundi, hena gũtubĩra, hena mathako mothe. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ history ya Kenya nĩ wega tũgĩaga na medals kuma gũteng'era. Koguo tũngĩaga gwĩka wega thĩinĩ wa gũteng'era, nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtiĩkinyia medals iria njega iria tũgĩaga nacio. Koguo it's a loss already tũngĩaria ũhoro wĩgiĩ marathon ya men, marathon ya women, atĩ tũtiagĩire na gold thĩinĩ wa mahenya macio. Ũndũ wa mbere wa kĩũria kĩgiĩ kwĩharĩria, njuge atĩrĩrĩ, nĩ tweharĩrĩirie ũru, tondũ the names that we took for our major races, ũngĩrora hena ciũria competitiveness. Nĩ kĩ tũkoragwo njorua citũ rĩ ciũikaine citikoragwo thĩinĩ wa mahenya maya? Is it that patriotism imeisha kabisa in this country, yeah? Ũrĩa tũngĩthura ateng'eri arĩa tũĩ no mũhaka mathiĩ mahotane. Ũndũ wa kerĩ, nĩ wagweta wega hau ha ihenya rĩa arũme marathon rĩu tũragĩire na bronze ya Gĩthae. Ihenya rĩu Gĩthae agĩthiĩ gũteng'era rĩ, he mũkenya ũngĩ wagĩrĩirwo gũteng'era etagwo Eric, na ndanateng'era, e Ngeretha thaa ici, simply because of logistics, atĩ rĩtwa rĩake nĩ rĩahĩtirio. Na wathiĩ harĩa he starting line, angĩkorwo nĩ referee wagĩrĩirwo gũteng'era, hangĩhĩtio handĩkwo onakorwo no namba 1 ĩhĩtie hanini rĩ, ndũngĩteng'era. Na koguo tũkĩona tũkĩaga representation hau, na mũteng'eri ũcio nĩ arĩrĩte mũno, by the way, nĩ ũndũ wa meharĩrĩria. Mũndũ ũrĩa ũĩ kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mahenya ma marathon rĩ, you run around 20 kilometers a day. Sometimes 30 kilometers a day, ũrĩa coach waku arakwĩra. After all that preparation, no gathi ũgaikara Birmingham ciumia 2 mahenya mataranjĩrĩria rĩ, arabu ũcoka ũkerwo atĩrĩrĩ, you're not competing. Nĩ mahĩtia meharĩria maitũ in the on, the on the on the roads, on the stadia, na nginya logistics ciana ciũrie referee. Mũciti, tondũ kumbe na maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa macindano ma Birmingham kana ma Commonwealth, harĩ ona maũndũ tũrathiĩ na mbere ũkĩona timu ya Shujaa gũkorwo ĩkĩrekio thĩ ta mũrambo wa irigũ nĩ timu ĩtagwo New Zealand 31. Hihi nĩ atĩa kũronania ũhoro wĩgiĩ timu ĩno? Okay, ndĩnakegeretie gũkorwo ĩkinya thĩinĩ wa quarters. Meharĩrĩria nĩ mekĩte wega, tondũ timu ĩyo nĩ ĩraikarire mũno kũrĩa Kasarani, but tũtingiuga results icio nĩcio njega timu ĩyo ya Kenya ĩratũheire, nĩ gũkorwo atĩ makinya quarter finals nĩkuo kwega mũno marĩ makinya thĩinĩ wa Commonwealth. Matirĩ makĩra quarter finals, but nĩgetha tũ qualify hau rĩ, twacindire Jamaica, twacindire Uganda. Icio nĩ timu ithakaga rugby. Nĩ kuonania nĩ twagwĩrĩire mũno kũingĩra, na rĩrĩa twacemanirie na real competition, New Zealand nĩyo defending champions, tũtingĩmahũthia, but gũ qualify to quarter finals tio achievement ĩrĩa timu ĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩinĩra ũguo. Twagĩrĩire gũkorwo tũkĩandĩkithia maumĩrĩra mega makĩria wa macio. Tũthiĩ thĩinĩ wa mũthako wa hockey. Hockey tũracindirwo 16-0 nĩ New Zealand. South Africa maratũgũtha 8-0. Ũmũthĩ nĩ twagũthwo 6-0 nĩ Scotland. Koguo nĩ kuonania thĩinĩ wa ngurubu tũrĩ nja biũ, but ĩno nĩ Kenya ĩrĩa yarĩ namba 4 thĩinĩ wa thĩ 1964 Olympics, nĩyo ĩno ĩrathiĩ kũgũthwo 16 nĩ New Zealand ĩrĩa yũkĩrĩte. Kaĩ hockey ĩno gwathire atĩa ĩkĩrutwo wabici ĩkĩingĩra mũhuko wa mũndũ? Selection ya timu ĩyo nĩ tũĩ yarĩ na haro magĩthiĩ training Kasarani. Selection yarehe thĩna, andũ arĩa mathurirwo nĩ arĩa atongoria a federation mendaga mathiĩ na maumĩrĩra ta macio rĩ, twagĩrĩire tũcoke rĩngĩ tũke tũranie ciũria. Okay, harĩ ũndũ ũngĩ. Referee, na ihenya mũno, he ũndũ mũciria gweta wa bata mũno atĩrĩrĩ, National Olympics Committee nĩyo ĩheagwo nĩ federations mweke wa kũharĩrĩria timu meka their selection. Mwanyita ko nĩ kuga atĩrĩrĩ, matongoretio nĩ Paul Tergat. Akorwo nĩ Athletics Kenya yaneana marĩtwa ma ateng'eri rĩ, nĩ wĩra wa National Olympics Committee kũharĩrĩria timu cia Olympics na Commonwealth Games. Na wĩra mũciria gweta wega oiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa gũkorwo twĩna briefcase federations, atĩ nginya timu imwe tũrĩciguaga tu o hĩndĩ ya mathako ta maya ma Birmingham marĩko tũtirĩ Tũcokaga kũigua. We never hear about the league or anything else. Nĩkĩo tũmaga wĩigue atĩrĩrĩ, ona mahĩtia magĩkĩka rĩ, ndũngĩmenya nginya nũ ũgũthiĩ kũria. Ta we hena mũthako wĩho ndĩrona ĩrĩa ĩrathakwo na timu ya Kenya nĩ ĩreka wega, ĩno ya 3 by 3 basketball. By the way, twĩ quarter finals. Nĩ ĩreka wega. Timu ciothe cia arũme na ya airĩtu, but nĩ mũthako mwerũ, nĩ hĩndĩ ũrekirwo atĩ na Kenya nĩ yũkaga wega mũno mathako me merũ manjĩrĩria. No ririkane marĩa twathire tũgĩcinda rugby ĩno njerũ ĩno ya kũhutania. Kabadi. Kabadi tũgĩcinda, but thutha wa gũcinda rĩ, tũcokaga tũgathikwo. 3 by 3 nĩ ĩrokire. Ĩ no tũhote kwanjia ligi ya 3 by 3 Kenya, nĩgetha athaki aitũ magĩe exposure, tũthiĩ competition ĩno thĩinĩ wa Africa, tũkorwo tũkĩandĩkithia maumĩrĩra mega. Na kuona ta 3 by 3 tangĩkorwo nĩ tũreka wega na ti mũthako popular rĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, nĩ kĩonereria gĩa atĩ mũthako ũngĩrorwo wega no ũkorwo ũgĩtuĩka kĩndũ tũngĩrora tuge no tũhotane. Nĩguo refari, na reke njuge atĩrĩrĩ, ũngĩrora federation ya basketball no ĩrĩa na ũngĩririkana haha hena athaki erĩ marathakia timu ĩno ya 3 by 3, makoragwo thĩinĩ wa national team ya Morans ĩrĩa ĩthakaga thĩinĩ wa timu ya bũrũri ya Morans. Na ũngĩririkana just a few weeks ago, timu ĩyo nĩ yacereirwo gũthiĩ kũrĩa mwena wa Egypt nĩ ũndũ wa World Cup qualifiers. Ũngĩririkana nĩ magire gũthiĩ gũthaka thĩinĩ wa under 18s iria ciabatiĩ gũthakwo mwena wa Uganda around a month ago. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, we have a lot of potential even in some of these sports, no ningĩ federations no mũka cikorwo cikĩranwo nĩ people who understand na mena wendi, tondũ ũngĩrora mũthako ta ũyũ ti atĩ no Kenya gwika, not it's not so much popular in the world. No rĩrĩa timu ciothe cikwanjia gwĩkĩra a lot of investment on the same sport, nĩguo mũciria gweta ũria atĩrĩrĩ, ngũrani ya hockey ya 1964 na hockey ya ũmũthĩ rĩ, nĩkĩ tũrahotwo nĩ timu twahotaga kahinda kau? Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, teams go invest, mũgakoma, mũgakora handũ mũrahotaga rĩ, nĩ mwarekia, nĩ mwate, which is a sad thing. Ngwĩciria hena wĩra mũritũ mũno wa Paul Tergat, ena timu ya National Olympics Committee, kwaria na federations ku make sure atĩrĩrĩ, we do not want to see ta rĩu nĩ ndonire mũthako ũmwe wa cycling ĩrĩa double cycling, andũ matwarithia baithikiri marĩ erĩ o hamwe. You don't even see those sports happening here in this country. Niki turona andu magithie gwakilisha Kenya kinya andu matoikaine guku Kenya ati tumonaga mwena wa Ngeretha, Birmingham. Ndenda twambe tuigue hena mĩario twĩ ya coach wa ya timu ya basketball, nigetha tuigue hihi mũbango ũrĩa makĩrĩ naguo, na kana hihi kumana na gũkorwo magĩka thĩinĩ wa magathaka thĩinĩ wa mathako maya, kana harĩ ũndũ makoretwo magĩthoma. But we had a few mistakes. We had to make our shots, but we learn. We're gonna get it the next time. The game was tough in itself. It didn't end as we expected because we wanted the win so bad. But all in all, we said we've learned our mistakes from the loss, and all we can do is just go up from here. Yeah. We took Scotland surprised, and they had to call for a timeout and regroup, and they were able to hit a 3-point that brought that difference. Our first game, but it's difficult. Imekuwa exposure kwa sababu tumejaribu vile tulikuwa tunaweza, na mmeona hata sisi tumeng'ang'ana, si ati tulikuwa tunaichukulia rahisi hivyo, lakini tumedu. Hiyo ndio level yenye sasa sisi tuseme tumefika sasa. Tuna hope ku do best, tuna hope ku do better than the way tumefanya sasa leo. Yeah. Kwa hata ni challenge hii ni timu ambayo imekuwa iking'ara hapo awali. Yeah. 7-0. I believe we are good to go. We started our training about 2 months ago. It has been intense. At some point, I remember we really felt fatigued. At some point, we were like, oh, we need some rest. But right now, when we are here in Birmingham, we can feel the gains. We feel that we are ready for the competition. Yeah, and that's that. Oh yes, thank you so much. Acio nĩ amwe na athaki na hamwe na macoaches mana timu ĩno ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na gũgĩthaka, na nĩ marakiuga ũndũ ũmwe makĩmenyete mũciri nĩ atĩ nĩ mathomete ũhoro wa gũkorwo magĩthaka na gũthaka na timu nene ta iria makoretwo magĩcemania nacio, na nĩ magĩthomete o tũmaũndũ tũngĩtũma hihi mũthako ũyũ magĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ ta kũngĩkorwo tũgĩcenjia. Mũndũ ũtagwo Isia nĩ araria ũhoro wĩgiĩ Paul Tergat, mũrata waku mũno, na Isia nĩ arauga harĩa hena thĩna mũnene rĩ nĩ hau. Hĩndĩ twaima kũrĩa Rio 2016 rĩ, he story twekire na Waihiga wa Mwaũra ĩrĩa yatũmire NOC ĩcenjie ũtongoria, na Tergat akĩonera wĩra hau. Tũngĩcemania nĩ anjĩraga, wewe ulinipea kazi wewe, but andũ arĩa maramũgũithia, andũ arĩa mamũgũithagia nĩ federation icio ũraigua ici akiuga ici cikoragwo mũhuko, atĩ hakinya nĩ qualifiers cia gũthiĩ Commonwealth Games, federation nĩyo ĩroiga, tondũ atongoria aya twathurire rĩ, ndigwĩciria aingĩ ao makoragwo na mandate ya gũka kũ develop sports. Aingĩ ao anga mokaga gwetha ũtonga sports-inĩ, tondũ wa rĩrĩ ko nĩ tũhĩtũkie tuge atĩ mũtongoria wa federation ĩyo yothe arĩkoragwo ĩ mũruti wĩra wa thirikari, answerable to the government, tondũ andũ aya mathiĩte kũrĩa Birmingham rĩ, nĩ mbeca citũ marahũthĩra nyingĩ mũno, allowance maraheo, mĩcara yao yumaga gũkũ thirikari-inĩ, but you are not responsible. Atĩ federation ũngĩhutia FKF ũguo, FIFA ĩkarũgama na ĩkoiga nĩ twambani Kenya biũ, ndĩgũthaka mũbira, but Harambee Stars yenda gũthiĩ nja rĩ, ĩrĩhũthagĩra mbeca citũ. Ngwĩciria nĩ ihinda rĩu nĩ twahĩtũkirie Sports Act 2013, na NOC nĩ mageretie mũno makoiga atĩ tũtikuoya athaki aku akorwo ndwĩhotete kũbuata Sports Act. Hihi kĩrĩa kĩu no marũmĩrĩire. Athletics Kenya nĩ maingĩrire thĩinĩ wa Sports Act, nĩ mahũthagĩra mawatho mau ũrĩa mandĩkĩte kũringana na gatiba njerũ ya Kenya. Icio nĩcio ciũria iria twagĩrĩire kwĩyũria tũgĩgakinya kũ blame Tergat nĩ ũndũ wa atĩ mũthaki athiĩte Birmingham agaikara wiki 2, no rĩtwa rĩake rĩtirĩ ho, ndandĩkithĩtio gũkorwo agĩteng'era ihenya-inĩ rĩu rĩa marathon. Ũcio nĩ ũhoro thĩna nĩ wa NOC kana wa Athletics Kenya. Ciũria icio twagĩrĩire gũkorwo makiuma kũrĩa mamenye nũ ũgatũcokeria ciũria. Harĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda gũkũria Isia, tondũ mathako maya moka o rĩrĩ twarĩkia na mathako ma thĩ yothe marĩa marakĩrĩ kũrĩa Oregon, na hihi mũndũ gũkĩrora akona atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩthiĩ gũcindana na Commonwealth, tondũ Commonwealth nĩ macindano ma mabũrũri marĩa mathirwo nĩ Mũngeretha, maya mararĩ Oregon nĩ ma thĩ yothe. Hihi no tũkorwo tũrarĩ na timu ĩrĩa ĩrarĩ weak ĩrathire Commonwealth, tũkĩringithania na ĩrarĩ kũrĩa Oregon? Yes, na nĩma nĩma, tondũ tuonaga maita maingĩ andũ arĩa nĩ njorua biũ, the class of Eliud Kipchoge thĩinĩ wa marathon, tũmona thĩinĩ wa mathako ta Olympics, ningĩ ta World Championship, although I don't know why Kipchoge ndarĩ arateng'era thĩinĩ wa World Championships, tondũ ndathire Doha 2019, no nĩ ĩno ĩrarĩ Oregon America. No nĩma ũguo oiga, no njugaga atĩrĩ referee, he tworirie mũthuri ũmwe wa ũkoragwo thĩinĩ wa AK etagwo Barnaba Korir, tukĩmũria atĩrĩrĩ, Ũhoro ũyũ tũraigua wa Kenya gũ export talent thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja rĩ, ũrawona atĩa? Tondũ ũkaiguaga mũndũ ũretwo Jeruto nĩ ahotanĩra midira mwena wa Kazakhstan, ũgaikaraga ũkaigua Saif Shahid Shahin nĩ ahotanĩra Qatar medal, hĩndĩ ĩyo arĩ Kenya etagwo Steven Cherono. Tũkiuria atĩrĩrĩ, argument yugaga atĩrĩrĩ, andũ amwe maugaga atĩrĩrĩ atĩ we have a lot of talent in athletics, koguo amba tũtingĩhũthĩra othe, amwe no mathiĩ magateng'era na kũu kũngĩ makarĩhwo and all that. No ngũria atĩrĩrĩ, no twĩtĩye kweri tuge twĩna talent ĩyo nyingĩ ũguo, akorwo yakinya hĩndĩ ya mathako ta maya tũtirona enough talent ya kũdivide nĩ ũndũ wa mathako ma One Championships na Commonwealth, na tũthiĩ tũkahota kũndũ o kũu tũkona hau hena ũtiganu. Ũndũ ũngĩ ngiuga nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩrora meharĩrĩria ma timu ici, kĩrĩa gĩtũmaga athaki mone mathako maya ta matarĩ manene mũno rĩ, nĩ nginya reward ĩrĩa ũraheo wacoka gũkũ bũrũri-inĩ. Ta rĩu ũngĩrora toguo wagweta thĩinĩ wa marathon, Tanzania for the first time nĩ maronekanire handũ thĩinĩ wa silver maranyitire mwena wa marathon ya arũme. Ũrĩa mũndũ ũcio agũthiĩ gwĩkwo akinya kwao mũciĩ rĩ, nĩ Samia Suluhu Hassan rĩ, Nĩ ũndũ mũnene. is going to be received as a hero. No rĩu wathiĩ ũteng'ere kũrĩa rĩ, ũcoke mũciĩ ũrarorwo ũguo rĩ, you see it's not important. Na rĩu Tũmenyerire, ngwĩciria. Nĩ twambe onakorwo Twagĩire na kũmenya thahabu nyingĩ. Ĩĩ, nĩguo tũngiuga no Kipchoge kũria atĩrĩrĩ, nĩekũria ndateng'era marathon ĩno thaa ici rĩ, ndingĩhota gũteng'era in the next 4 months. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ingĩteng'era ĩno ndithiĩ gũteng'era thĩinĩ wa Berlin Marathon, kĩndũ gĩkũhe more than 50 million, ũgũthiĩ gũteng'era ĩrĩkũ? Haya, muthenya wa mũthĩ kwĩna macindano mangĩ, kwĩna na timu irathaka, na mũciri nĩ atwĩra Kenya nĩ yagũthwo nĩ timu ya Scotland Scotland 6-0. Thĩinĩ wa mũthako wa hockey ya atumia na ngolu 6-0. Harĩ na ngucanio cia beach volleyball, nayo nĩ gũkorwo gĩthako Kenya magĩthaka na timu ya Canada, nayo gũthakwo thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ. Harĩ na mũthako wa 3x3 ya basketball, nayo Kenya nĩ gũkorwo ĩgĩthaka na timu ya kĩ ya Australia, ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ kinya rĩa quarter finals, ĩgũkorwo ĩgĩthakwo thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Thaa 1:30 rĩ, nĩ gũkorwo na ya airĩtu, nao maingĩre kĩharo na timu ya Ngeretha. Na harĩ na mũthako ũngĩ wĩtagwo wa squash ũrathakwo nĩ atumia, na Kenya ĩgũkorwo ĩgĩthaka na bũrũri wĩtagwo Guyana. Na hena mũthako wa squash wa singles, Kenya ĩgĩthaka na timu ya Uganda thĩinĩ wa ikinya rĩa quarter finals. Icio nĩcio mamwe mathako marĩa tũgũkorwo tũkĩona mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩ na ũhoro ũngĩ wĩgiĩte timu ya under 20, nayo nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩharĩria nĩgetha ĩkiume kũrĩa ĩgĩthiĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Cali bũrũri-inĩ wa Colombia. Ĩno nĩ mathako ma athaki matakĩrĩtie mĩaka 20. Kũrathiĩ atĩa? Ĩ, nĩ ũhoro mwega referee. One thing I'm so proud about timu ĩno ya under 20 ya athletics, rĩu no tuge atĩrĩ na njĩra nguhĩ, mathako macio mararĩ Oregon, America, kiumia kĩmwe gĩthirĩte, nĩmo maya marekĩka rĩu mwena wa Cali, Colombia, mũciĩ wa Cali, Colombia. No ningĩ rĩu ateng'eri arĩa me thĩinĩ wa mĩaka 20 gũthiĩ thĩ nĩ the same case. Na rĩu haha ũkĩrora meharĩria ma timu ĩno rĩ, timu ĩno ĩ rungu rwa mũndũ ũcio ndagweta wĩtagwo Barnaba Korir, and we have to congratulate him, nĩarutĩte wĩra mwega mũno, tondũ marahinga thukuru magetwo thĩinĩ wa kambĩ hamwe, kambĩ ngũrani ngũrani, magakorwo makĩharĩrĩria nginya tũgĩkinya thĩinĩ wa national trials. So we have a very formidable team. Na ũngĩrora thĩinĩ wa edition ya 2018 mwena wa Tampere, Finland, Kenya nĩyo yahotire ngerenwa ĩrĩa nene, the overall title. Last year gũkũ bũrũri-inĩ tũkĩhota, na rĩu tũreciria atĩ no tũhote kũrĩa mwena wa Cali, Colombia. The best thing nĩ kuga atĩrĩrĩ, ateng'eri aya mangĩmenyererwo wega referee, na makorwo marahota ngerenwa icio tũraria ũhoro wacio rĩ thaa ici rĩ, in the next 2 years no tũkorwo tũgĩciria atĩrĩrĩ, they are going to perform in the senior category. Na twĩ nao, by the way, marathiĩ gũteng'era rĩa mũico thĩinĩ wa under 20, maingĩre thĩinĩ wa senior category. No mũciri wakwĩre wega atĩrĩrĩ, atĩ amwe tũmaiguaga magĩka wega mũno thĩinĩ wa under 20, after that Makinya hatimu nene gũtirĩ ũndũ. Mũciri, Makora. nĩ ona ta gũkorwo na ũtiganu wa maumĩrĩra ma thaa ici na marĩa marĩ kuo Kasarani, tondũ timu ĩno ũngĩririkana Kasarani maumĩrĩra maũndũ marĩa yakorirwo ĩgĩka magegania manene mũno makĩria, nĩ harĩ na ũhotekeku atĩ rita rĩrĩ no tuone kĩndũ kũrĩa Kari? Kasarani twarĩ na opportunity ĩyo ya gũcinda indo nyingĩ, tondũ gũtirĩ event ona ĩmwe tũta representirwo, nginya hama, kĩrĩa gũikia discus, pole vault, othe gũtirĩ competition matekire. Na ũndũ ũrĩa ũnduraga nĩ atĩ thirikari nĩ yainvestĩte mũno andũ acio mathi kambĩ, mabundithio ũhoro wa pole vault, mabundithio ũhoro wa high jump. No ũngĩrora kũrĩa Kali tũtitũmĩte andũ acio, twatũmwo athletics peke yake. Ndoraga timu ĩno ya Kenya under 20, timu ĩrĩa yatigire ngumo mũno thĩinĩ wa mathako maya nĩ ĩrĩa yathiĩte kwarĩ China mwaka wa 2006, na nĩyo yarutire akina Asbel Kiprop, akina David Rudisha, akina Vivian Cheruiyot. Timu ĩyo tondũ nĩ yokire mũtigairĩ Isaiah Kiplagat nĩ amĩrũmĩrĩire mũno rĩ, Ngwĩciria nĩ ũrona maũndũ marĩa matigire meka. Athaki acio rĩu aya marathiĩ kũritaya, tũrahopu atĩ aya me Colombia megũcoka marũmĩrĩrwo wega makĩrĩkia cukuru, nĩ tũtige kũmanengera kũrĩ managers acio maramendia na kũu nja. Nĩ ma Kenya ĩna pool nene mũno ya competition, na Athletics Kenya nĩ yagĩrĩire kũmamanage atĩ to nginya andũ arĩa twatũma Oregon mathiĩ Birmingham. Reke tũhe angĩ chance ya gũthiĩ Birmingham, matwandĩkĩre maumĩrĩra mangĩ, nĩgetha twa blame timu ya Oregon rĩ, tũtige kũ blame atĩ no marathire kũrĩa Birmingham maraga kwandĩkithia maumĩrĩra mega. Wow, thank you so much. Thank you muno Muciri na Isia. Na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩthathaũra maingĩ megiĩ mathako. Rĩu twarĩkia kuma nja wa bũrũri, twamba twathathaũra marĩa mothe maragĩthiĩ na mbere kuu nja wa bũrũri. Rĩu tũroka gũcera nginya hau hanyu nja nĩgetha ũmenye ũrĩa kũragĩthiaga na mbere kũrĩa Naikuru, tũthiĩ Ngong'u, tũthiĩ kũndũ tũtegũthiĩ kũrĩa nyama kũu guothe tũgĩthiaga gũthaka. Njĩtagwo Referee mwenyewe, tũgũcokera thutha kahinda gatarĩ kũraihu. Mzae, ndio umepangaje tarehe 9 mwezi wa 8? Hujui ni holiday? Ala. Leo tarehe 8. Starehe. Aje sasa mzae. Sikiza, tarehe 9 mwezi wa 8 asubuhi na mapema ni kupigia baba the fifth kura. Kabisa. Universal healthcare. Si kila mtu apate health. Kabisa. Hadi mabibi wako watano. Awacha utani. Basi itabidi turauke mapema. Mimi nakwambia kupiga kura ni pap. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Good. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Tunaendeleza kazi ya kusafirisha matunda yetu yenye tumelima hii season. Hii mbegu ya Maridadi F1 ni mbegu mzuri kabisa, na mara ya kwanza kutoa matunda inatoa matunda 2, na hizo zinakuwa zikiwa pamoja, na hizo zinakuja kuchunwa kama grade 1 siku moja. Maridadi ambayo iko hapa imeenda mpaka kilo 17, kilo 18 kwenda kilo 19. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo nayo, na nituracokeria Mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. I will vote for Baba and Martha in the forthcoming general presidential election, because the progress and the safety of our country depends on the implementation of the Constitution. This coming general election provides us with the only opportunity to achieve that which we always sought. That is the end of second liberation, so that we can get into the threshold of the third liberation. This is Raila's moment. This is Kenya's hour, because in Raila's Odinga's leadership, we are... Swagi Thogori, thank you so much. Na Father Patrick